Gĩikaro gĩkĩ gĩgĩcokanĩrĩria onjoria kuma kũndũ na kũndũ mũhaka-inĩ wa Kenya na Uganda taũni-inĩ ya Busia mugĩte kwa ihinda rĩnene makoretwo makĩthutũkanio wonjoria-inĩ ũrĩa metĩkĩtie nĩguo ũmanyitithanagia, no ĩndĩ njĩra ya kwaga gwĩtĩkĩrio kwendia bũrũri-inĩ wa Uganda na aruna mao kuma bũrũri-inĩ ũcio magetĩkĩria kwenderia gũkũ ti kĩboto. Utapata kuna zile vitu mfanyibiashara anaweza kuja kutoka Uganda aende access market mpaka afike mahali inatolewa mpaka factory na anunue akarudi, lakini sasa sisi mfanyibiashara wa Kenya hatuwezi kuaccess hiyo market mpaka penye iko. Thutha wa kwĩmo wĩyathi wa kuonjorithia mabũrũri-inĩ marĩa tũrigainie, onjoria ya mugĩte cigana nĩ cigana rĩu makĩenda ũndũ ũyũ kwarĩrĩrio na mĩtũkĩ nĩ atongoria ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro nĩguo mawethere kĩbonia. Jambo la kusisitiza ni kwamba hakuna sheria inamzuia Mkenya kuingia kule. Kitu ambayo kinaweza kumzuia Mkenya ni kutofuata sheria za hiyo nchi. Gũkĩrĩ ũguo onjoria ya mugĩte nĩ mekwanja kwethana na arunao kuma mabũrũri tũrigainie maiguithanie ũrĩa marĩrutithanagia wĩra mĩhaka-inĩ ĩno o makĩthiaga na mbere na gweterera atongoria mathondeke watho wa gũtũũra ũrĩa ũkũguna mũndũ wothe matekũbinyĩrĩrio. Market zetu za Kenya tumefungua sana, wafanyabiashara wa Uganda wanaingia mpaka karibu kilomita hata 30 huko ndani wanafanya biashara wanarudi, lakini kule Uganda wamekuwa strict kidogo. Ninaona wange harmonize policies. Kama policy ni moja, tunakuja kama Jumuiya Afrika Mashariki, sisi wote tuwe na sheria moja yenye na treat kila Mwafrika kwa njia nzuri. Ndereti ya wonjoria mĩhaka-inĩ ĩkoretwo kwa ihinda kĩarĩrĩrio, no ĩndĩ mawatho marĩa mathondekagwo makĩrĩgĩrĩrwo kũguna onjoria mugĩte gũtirĩ hĩndĩ marĩ maciara matunda, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere kũbinyĩrĩria onjoria aya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.